Rũgano rwa kũhũa kwa njũĩ iria citagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha rũraganwo nĩ mbica ĩrĩa tũcemanĩtie nayo icera-inĩ ritũ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Malewa na wagi wa maĩ njũĩ-inĩ ici nĩ kumana na wagi wa mbura. Na rũĩ rũrũ ndĩrahũrĩra nguo rĩ, rwĩtagwo Malewa. Tũrũĩta Malewa, nĩ rũĩ rwa tene na rũkoretwo rwĩ rũĩ rũnene mũno. No ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa riũa rĩ, rũĩ rũrũ nĩ rũhwĩte biũ na rũtwaraga maĩ iria-inĩ. Njũĩ icio ciothe itukanĩirwo ciagĩrĩire kũrehe maĩ maingĩ mũno harĩ rũĩ rũrũ rwa Malewa. No rĩu ona ũngĩrora haha hatirĩ maĩ, ona ũngĩrora atumia marathambĩria nguo thĩinĩ wa rũĩ. Kũringana na aikari arĩa maroraga igũrũ maĩ marĩa mathereraga kuma irĩma-inĩ cia Aberdares Nyandarua matuĩkanĩirie rũĩ rũrũ na gũitĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha, rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kuona maĩ mahwĩte na gũkinya gĩkĩro ta gĩkĩ. Maĩ marĩa matigarĩte nĩ ta 10% ya rũĩ rũrũ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrũĩ, tondũ nĩ rũthiaga rũkambatĩrĩra nginya kũrĩa irĩma-inĩ kũrĩa ũrona, nĩ rũkinyaga kuo. Ĩĩ rĩrĩa kwĩna mbura no ihinda-inĩ rĩrĩ rũhana ũguo, maĩ matirathiĩ marũgamĩte o ũguo. Tondũ rĩu nĩ nginya kũgucia na mbombo matiragucĩka tondũ nĩ manini. Ona thamaki rĩu andũ matiratega tondũ maĩ gũtirĩ. Kũringana na maũndũ marĩa mekuo rĩu ma rĩera, no mũhaka tũikaranie na rĩera rĩa mũthemba ũyũ, na no mũhaka tũgerie mũno kuona atĩrĩrĩ, atĩ nĩ twagitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũira wa kũhũa kwa njũĩ iria citagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha ũkĩimbaimbio nĩ mũigana wa maĩ iria-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩhũĩte na gĩkĩro kĩnene, maĩ magĩtuĩka mahũĩte na makĩria ma mita 50 kuuma harĩa makoragwo, na o kiumia sentimita inya cia maĩ nĩcio iraikũrũka. Maĩ mahũĩte ũguo magacoka nginya o kũu tondũ mbura gũkũ ndĩrĩgĩte. Ĩna kahinda ka mĩeri ta ĩna kana ĩtano. ĩtarĩ ĩraura rĩu nĩkĩo ũrona maĩ mahũĩte makoragwo marĩ o kũu rũgongo no rĩu thaa ici nĩwona macokete nginya kũrĩa kĩanda nĩ maĩ kwaga. Njũĩ cia Malewa, Karatĩ na Girigiri nĩ gatagatĩ ka njũĩ iria cionoragĩria maĩ macio iria-inĩ rĩa Naivasha na nĩ hũu kumana na wagi wa mbura, gũgĩtanywo rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kũringa icigo-inĩ imwe kũrĩa njũĩ ici ciumaga, mũigana wa maĩ nĩ ũkuongerereka. Ti kwega oro na hanini Na nĩ tũngĩhoya ona arĩa mareciria ũhoro wa kũhanda blue gum, nĩ tũĩ blue gum nĩ ĩteng'eraga mũno na nĩ ngũcia narua mũno na nĩ biacara njega mũno, no ĩngĩhandwo hakuhĩ na njũĩ eh, blue gum no ĩtuĩke hathara nene mũno. Mvua ndio hiyo inakuja. Ni mvua mingi, tunaambiwa ni mvua ambayo ni El Nino. Kwa hivyo dada zangu, ndugu zangu, musiende kuharibu hela yenu bure, kwa sababu Lake Naivasha maji yake yatakuja juu tena. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.